ino anake abata iguru na gicoka akiuma kuo mucokagiriria ru ngudine ciake maino amakujanirie na nguo yake no arumirie ituri ciothe cia thi etagwo atia ona muruwe etagwo atia akorwo ni ui amen. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ni mahinda-ini mangi mega Ngai witu atuhe mahinda ma miaraho niguo metagwo na Gikuyu mahinda maya ma kuria ranji metagwo mahinda ma miaraho ni Ngai mwega na ni Ngai muthingu to no utumire watuma tukinyirie mahinda maya kuri mokirire rucini na thaa ici me mochari kuri mokirire rucini na thaa ici me ambulance-ini karirite muno matwaritwo thibitari no ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũngiuga atĩ tiga no tũrire Ngai witũ nĩ wega na tũmũcokerie ngatho. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga guo tũ-subscribe-agĩra Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni manjerera na mũgeni ũmwe nĩ my friend Edward ni mukurikana tũrarĩ nake haha hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa rũgano rwake rũrĩa atũheire haha rũgano atũheire rwega rwa gũtũtara gũtũruta ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania na andũ arĩa angĩ na Edward atũhe rũgano rwake andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ ndiũĩ kana nĩ wĩmũhũrĩre thimũ he mũtumia mũrata wakwa wĩ kũrĩa Oxford etagwo Susanna aranjirire ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ na Edward twaria nake nĩ ndamwĩrire korwo no kũhotekeke athiĩ oke na mamu wao nĩgetha tũhote kwaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa makorwo magĩtũhinyĩrĩria. Maandĩko mangĩ mauga atĩ nĩgetha tũhingie watho ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nyina wa Edward. Nĩ ngwenda mũgĩe na thayũ na mũcanjamũke nĩ tondũ nĩ tũiguire igai rĩega gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Na mbere ya maũndũ mothe na ndakwĩrire Edward last time we nĩwe wĩciragia ũguo we nĩwe tondũ mũndũ nĩ mũndũ which is true nĩwe wĩciragia ũguo no Ngai ndeciragia ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩciria ũguo ũratwĩra no Ngai ndeciragia ũguo no tũkũmene mũno tũmene mamu wanyu tũmũhũthi na tũmũnyarare na twarie ndeto ciake njũru tũmĩmenyere tũmũringĩre mĩnjũri no Ngai ndiũ kana naigua no Ngai ndakũrire atĩrĩrĩ ũkĩrĩte andũ aingĩ mena gũkũ barabara na mĩbuto na indo nyingĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wama matitainwo na Ngai ũyũ witũ tũhoyaga arutire mwana wake wa mũmwe. Can you imagine kĩogo mũtharaba igũrũ agĩthecwo na itimũ agĩtuĩrwo mata akĩnyũrũrio na kũrĩ andũ mabinganaga na ũhoro ũcio tondũ matiguũrĩirio kũmenya nowe wĩ mũguũrĩrie kũmenya angĩ mathomete mathomo manene mũno magathiĩ na nja makohĩga magacemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ marereirwo kristiano-inĩ mathoma mũno mathiĩ na nja mokaga maugĩte gũtikoragwo na Ngai metagwo atheist na gĩthũngũ no we Ngai ndarekete uge ndarĩ kuo. So nĩ ngwenda mũgĩe na thayũ nyina wa Edward na mũgĩe na gĩkeno ũcanjamũke ithuĩ nĩ andũ arĩa Ngai erire kana ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa twaciarwo nĩgetha tũkauma gũkũ thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. I'm telling you tũkauma gũkũ thĩ ĩno nĩ ũkũrũ na nĩ ngwenda tũikanĩrĩre thaĩri haha ndĩrakwĩra intaneti ndĩtharagia ũkahũragĩra thimũ ũkanjũria we mbuthi wĩku ndũkethũrie kanyama haha hĩndĩ ĩyo wĩ gathuri gaku ũnjĩrage atĩrĩrĩ mami ahurũkire ena mĩaka 90 nĩ ũranyita ũguo nĩguo tũgakorwo tũkĩheana ng'ano irĩkũ tageithia andũ aya. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩ ndakũgeithia mĩaraho ĩno nĩ gũkena ngenete nĩ Ngai nĩ kũnginyia haha ngahota gũka kũmwarĩria.
oguo tu Ngai wa muoyo akimurathime yes tondu Ngai ni muturia wa andu ake yes. na ni endete andu ake yes. na abataraga o guikara tu andu maikare na utheru na uthingu uguo noguo Ngai endaga utheru na uthingu ndari kindu kingi endaga na akiaga gwikirira pepa yake na agakuheaga riri wake reke tuiganwo ni riri wa Ngai tondu riri wa Ngai niguo utumaga tuhote guthie na mbere. Amen. Mundu gitu Edward ni okite guku last time na ni jeno wakionire video iyo na he maundu aririe haha maundu mari na guoya na ona tukiamba kuingira mitambo-ini ni ndamuririe kana mamu wao nioi ni okite guku kana ni okire guku maundu macio Edward aragia ni maho kana we ni umoi asa ni mama ndari handu haenanirie na ngakena ni gukorwo ena courage iyo ya kuhota kwariria andu Edward wokire ukiuga atia ndokire ngua ndi na HIV for 20 years guo twandite HIV for 20 years yeah ukuona thia hau nyina wa Edward au ndahititie asa ni araria ma araria ma tondu ngimugia ndakiri na 15 years na kuma riu ndakimenya uria tuhana ri ihinda riu niguo tukoretwo turi oi na ikijira kuna ciana ingi thutha wake ndina ciana ingi 4 thutha wake na akijira icio ni njega acio mesa wa biu no akijira ati we ono ukimugia ndo amenyaga asa ndiamenyaga kana niguo kuhana asa ndiamenyaga ni kurwara arwarire agaikaraga akirwaraga kuma riu guciarwo gwake gaikaraga ngimutwaraga Kiambu thibitari no hindi iyo andu matieragwo hindi iyo ni iria yeragwo andu mathikagwo na munyore koguo ungikerwo ni uguikara wi hakuhi gukua niguo muthenya umwe riu ndamutwara thibitari niguo ndagitari wa ciana aginjirire tuthie ku cici tugagithimo twathie niguo nderirwo uria mwana ahana nderwo uria mwana ahana ngirwo nani no nginya thimo nigetha nani menye uria ahana wi mundu ona wina Ngai munene to wi mundu ndui wero uguo no nginya umake hakwa ni ndambire ngimaka ngicoka ngiuga riu ndamaka njiki atia ngioya step ndawa iria ndahetwo riu ngianjia gukirumiriria mwana ndwari iria twathia nayo na mbere kihana riu ni ya hutha na riu kuma hindi yo ndagitari akwira atiriri onawe no nginya uthimu riu uikarite haria raini-ini utari urathimwo ri we curanagia atia riu hindi ona ndiecuranagia tondu riu no kurira ndariraga tondu riu ni ndameka mwana ni murwaru ri na mwana ni nie ngite ri ithe ona nie ndire murwaru koguo ni kiriro ndari nakio na ndaikarire ihinda ria mwaka mugima ingikeitikira ati uguo niguo kuri uguo no wathimirwo na gugikorwo uguo niguo kuri na ngirwo uguo niguo kuri koguo ngeinuka ndainukire ngimenyaga mwana ni murwaru na nie ndi murwaru ndio wina muthuri hindi yo ndina muthuri wa mutigite muci ndamutigite muci we ni athire guthimwo we ndoka ndamwira ndonire ucio tari ndina ari okuo asa ndari ho ni acokire nie ndaikarire kuo riu uyu ekuo o akirwaraga ri anina mieri 3 ri mami ni anjirire akijira kihiko kia muci ucio ndikwenda koguo kundu kuu mwanake ucio ndirone straight ikinya rire ingioire ithe to gukiuma muci wene ndoimire uyu ena mieri 3 ndoime na mieri 3 ri ngicoka muci ndacoka muci ri handu ha kindu mieri 2 ri niguo nake mai mama pasire koguo ndatigwo ndi wika tondu ndari muhiku niguo riu nie riu ndagiikarire ngigiikara na cucu na guka o magakinyitira mwana wega ngatwara mwana kiriniki tukanyua ndawa hau no ndiramera no matiretikia niguo riu twikarire ngimera ni ngwenda tuthie na tata thibitari twathie thibitari niguo erirwo tukoragwo turi arwaru na nikio gituma tuke kiriniki tondu riu cucu nake igaga waima na mwana ndui wathie kundu kungi niguo riu twathire nake akimenya kuria tuthiaga
ngĩikara rĩu ihinda rĩa kĩndũ mwaka ũmwe rĩu kũu gwa cũcũ nĩguo ndacokire ngĩhika rĩngĩ. Ndahika rĩngĩ nĩguo rĩu ndathire tũkĩonana na mũthuri ũrĩa tũgĩikara. Mũthuri ũrĩa ngamwĩra tũtithiĩ tũthimwo, akanjĩra aca, akorwo wĩ mũrwaru werĩ thiĩ ũgathimwo, niĩ ndigũthiĩ gũthimwo. Ndamwĩrire maita matatũ ngĩona ndarenda, koguo niĩ ngĩikara. Tũtiikaranagia nake, we ikaraga Maĩ Mahiũ, nĩ gũka okaga after 3 months, koguo mwaka twamuonaga matatũ. Oka agagũtiga na nda, we akaumagara agathiĩ. Ũkĩgĩa mwana ndarĩ kuo, koguo mũtũrĩre wa kũgĩa mwana na gũikara ũcio ndoĩ. We oĩ oka nĩ ũguo agacoka agathiĩ. Ũgĩũka kũmwĩra rĩngĩ ũramwĩra wĩna nda no ndarete, arakwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna, no ũteithio ndarĩ ũteithio aragũteithia. Nĩ twagĩikarire nake kĩhiko-inĩ kĩu kĩndũ mĩaka 14 o tũkĩthĩnanagia ũguo tũgĩthĩnanagia nake. Nĩguo acokire akiuma rĩu kũrĩa Maĩ Mahiũ agĩũka gũkũ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndoka na indo ciakwa. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Akĩnjĩra niĩ ũnyamũkĩre ũguo ndirĩ na kĩndũ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, irio cia kũrĩa tũtikwaga, no ciĩbarũa niĩ ndĩrathiĩ. Nĩ ndathiaga ciĩbarũa tũkarĩa na tũkanyua. Mwaka ũyũ wa gũkinyia mĩaka 15 nĩho rĩu thogothogo yagĩa yaneneha, tondũ mũthuri ũrĩa nĩ arahe ũhoro nĩ andũ a itũũra, na thĩna mũnene rĩ, ũyũ nĩ athomire, Siri nĩ athomire, arĩkia nginya rĩu nĩaingĩra secondary, ararigwo kũrĩa waruta mbia, na nĩ akora nĩ wakĩire nginya ciana. Nĩguo rĩu anjĩrire akĩnjĩra niĩ ndoiga nĩ ngũmũraga rĩu. Nĩ ngũmũraga. Mbara ĩgakĩrwo, ciana igagĩteithũra, tũkoiga mbu, andũ a itũũra magoka. Mbara ĩkarwo we nake? Akũringa ngundi ũkamũringa ya kanjũ? Mbara ndũĩ we nĩ eharĩirie, we ena nginya mũtĩ. We ndũkũĩ ka mũndũ ũyũ nĩ arenda gũkũhũra. Agakũhũra mbara njega. Na ti ũtukũ, nĩ mũthenya, niĩ ndirĩ ndahũrwo mbara ya ũtukũ. Nĩ ũkĩonaga? Mũthenya niĩ ndahũragwo thaa 4 na thaa 9. Mũndũrũme ũyũ nĩguo rĩu twakĩgianire nake, akiuga niĩ ndĩrenda kũmũraga, niĩ ngwenda kũmũraga. Rĩrĩa oigire ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ rĩ, ngĩthiĩ gwa cibũ wa gwitũ, gwake mũciĩ. Thinacara akĩhingũra mũrango ndarĩ hau. Ngĩmwĩra niĩ cibũ rĩ, ndoka mũthuri aranjĩra nĩ ekũnjũraga. Ngĩnjĩra ũngore obici kinũ twaranĩrie nawe. Ngĩmwĩra nĩ ngũka. Ngiuga atĩrĩrĩ, na tondũ kũndũ gũkũ ti kuma ndĩraima rĩ, ndũreke njikare niĩ thĩ tikũmũmenyithia ngũmũmenyithagia in case tũtigakĩe gũkĩũragwo. Nĩguo niĩ twagĩikarire mbara no ĩrarũo. Nĩguo okire, niĩ njugaga mũthenya ũcio nĩ twakenete, no nĩ ngoro yakwa yarĩ ngenu, yake ndĩarĩ ngenu. Agĩthiĩ akĩgũra banga. Oka na banga. Niĩ rĩrĩa ndonire banga ngiuga na nĩma rĩu gũkũ nĩ ngũkua. Ngĩmũria kauma ikinũ kũgũra banga. Akĩnjĩra nĩ thire kũgũra banga. Nĩ sawa. Twaikara rĩ, etereire arĩithanie naniĩ akĩehera. Ndehera rĩrĩa ndeherire niĩ rĩu nĩ ndamũtiga rĩ, athire akĩhitha banga rungu wa thĩ wa ũrĩrĩ wa mattress. Niĩ mũthenya ũmwe nyumĩte gĩbarũa rĩ, ngiuga ũmũthĩ nĩ ngũruta general cleaning. Nĩguo ndathire ngĩkora banga wĩigĩtwo thĩ wa mattress, ngĩeheria banga. Ngiuga na tũkomagĩra banga, gũkũ nĩ tũgũkua. Nĩguo ndeheririe banga, ngĩwĩiga rungu wa itĩ. Nĩguo okire, koguo arimaga, agoka akarora kana banga nĩ wehereti kana nĩ ũramenya. Kĩnjĩra rehe banga ũrĩa woire ndĩrenda gũthiĩ mũgũnda. Athiĩ mũgũnda ndamũnengera rĩ, okire na kĩmũtĩ kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno. Ningĩ reke mbara ĩrũo, reke ningĩ tũhũrwo. Andũ a itũũra matigĩũke gũgĩteithũra. Akĩũria ũkwenda atĩa? Akiuga niĩ andũ aya ndĩrenda kũmũraga. Na niĩ rĩ, nginya ciana ici ciakwa rĩ, niĩ ndirathĩna nĩ mathandũkũ, othe ndĩrenda tũkuo. Andũ aya makĩmũria atĩrĩ, aya makua rĩ, we nawe nĩ ũgũikara muoyo? Nĩ ngũthiĩ kwĩgũthithia ngari. Akĩrwo amba ũthiĩ wĩgũthithie ngari, ũcoke ũke ũrage andũ arĩkũ? Nĩguo tũikarire andũ rĩu twaciraga andũ magathiĩ, gakĩrima-inĩ gũgĩikara o kũu, ngakiuga rĩu reke njikare o haha tondũ rĩu ndĩrathiĩ kũ na ciana.
niguo riu muthenya umwe nie ndoire banga riu ngieheria riu ni aucokia haria uriri-ini rubawi-ini ruru rwa mwena uyu niguo igirira riu banga waikara urugamite koguo riu ndungiwona niguo ndaweheririe ningi ngiuga na mundu meciria maria namo ni tugukua muthenya umwe niguo ndeheririe riu banga ucio ndaweheria ri niguo okire akinjira wihi ona weherie banga wikarage ukimenya nie ndiagurire mburi ndagurire we to guku gutire na mburi niguo nie ndoimire ngiuka gucoka riu na thiini ri niguo njiri akinjira no muthi niguo murakua riu ni athiete nyumba ciaya cianake cia Edward na kangi karia kamucokete getagwo Ndiso akamahingira riu nanja nigetha matikae guka kunjuriria na tuo tuiretu ri na tuo ni ahingana kwao koguo turang'ang'ana turi ithueri niguo anjiri akinjira umuthi niguo minite ni murakua umuthi ni murakua umuthi niguo ndamwire ngimwira atiriri hatikiri na thina tondu riu handi ruta ngui na twi nyumba na murango ni muhinge na ni wacuma niguo nie ndio kuria hinya woimire ngithie ngigutha ndona ni kuinamira arainamirira agietha kindu gia kungutha na ici ni tho iria kaga nacio no ni arona tho ici ndungikua nacio koguo aretha banga nie ngithie ngigutha murango gacuhi ngikinya haria njaga stairs ka mbere ri kwihugura thutha ri niguo ndonire kiria meko nguniko ya meko ino tuigagirira thaburia ino i thutha wakwa ngiinamirira meko egiuka ikigwa haha mbere ngiuga riu ri kundu guku nie ni ngwika atia kundu guku riu ni ngwamba kwehere ngethe thayo ngithie gwa cibu ngira cibu ihi ni uhoro uria ndakwirire wa muthuri wa kuragana ri ndari atigai na nie ndiraigua riu mundu ucio ni ngwenda mwite haha aige thina ni uriku aheo Salmon ndokire ndathire kuria heirwo Salmon niguo PK amuhurire thimu akimwira ihi mutumia ucio rucio agoka umurutire indo ciake tondu ni ndiramwandikithirie kazi mtaani ambe athukumire ciana niguo rucini nie ngigiukira tugithie na Edward twararite kwene ngithie na Edward ngimwira ihi ni tugithie tuoe indo twathie tuoe indo ri arugamite hau tukiruta indo tukiuma riu twaima ri na indo ni twakua na riu ni twathie twakombora nyumba kuria riu twakombora ri bado no aratuma thutha no agutuma thutha niguo nie ndaranguhiriri no ni arakuhiriria ciana akera ciana ihi thii mugurirwo mutu thii mugeithie mamu wanyu no nie ndaranguhiriria uyu niguo ihinda riake riakinyire ni eguthi kuoya gibandi agithio haria akaga akimwira ndirenda kuoya gibandi baba ikinengere giba akimurutira gibandi giake akimunengera niguo uyu oire gibandi tuikarite ri tuninite riu turorete riu mwaka kuma riu twaima kuo riu ningi niguo nderirwo ihi ni apasire kwi Jumatatu mweri 13 Januari mweri wa 3 niguo mwanake wakwa second born ari kurua ndinake nyumba tondu ndiri no hoti wa kwira mwanake aikare nake tondu mwanake o ni akenda umucokerie guoko na ti gukwira egukwira no wetha miri yaku ithi ndukenda kumucokeria guoko ngiona ndire no hoti ucio no uyu nake ri niguo areka kigeranio gia form 4 uyu atigaga muthambia rucini koguo nie ngutinda kuu tondu ni kwari na uri anake marokaga gwikwo maundu moru koguo ndatindaga kundu kuu kuria mathiko-ini ri nie ndiathire njikare na mwanake uriku twana ni tuo twathie ri tutu tunini tungiri ni kuingatwo maingatirwo na matiathikire ithe marikia guthikana ri ngieterera mwanake wakwa hone na tugiikara koguo twanina kindu wiki igiri ri ngicoka kuria gwa cibu cibu uria waheire marua ngiuka kuoya indo ngicoka kuriwe ngimwira ihi cibu nie ngwenda ciana icoke kwao nigetha huthirwo ni murigo wa gukombora nyumba ndimethere gia kuria na gia guthoma niguo anjire akinjira ni mabatie gucoka cibu akimeta akimahurira thimu moka ri niguo cibu oigire akiuga ni ucira ni wanema no he uria maririe waithinde gukihakana to nie ndikiri ngirwo ihi Lydia cira uyu ri utware githunguri kwa DC
niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ Gĩthũngũri kwa DC rĩ ndambire kũingĩra kwa mbere kwa DC nĩguo aigire cira ũyũ ũcokio kwĩ DO wa kũrĩa gwitũ rĩ Wikino nĩguo tuoka rĩu ningĩ gwĩ cibũ nĩguo anjĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩrenda gũthiĩ kwa DCC nĩgetha DCC rĩ amenye ũhoro ũrĩkũ tondũ andũ aya rĩ nĩ maraira kĩrauni niĩ rĩ ngĩcoka kwĩ DCC wa Gĩthũngũri ndacoka kwĩ DC rĩ nĩguo andĩkire marũa akiuga cibũ anengerwo marũa nĩ DO koguo niĩ marũa maya ndandĩkĩirwo kwa DC ndarehire kwĩ DO DO agĩta cibũ akĩmũria rũgano rwa mũtumia ũyũ nĩ ũrũĩ nĩ ndĩrũĩ nyũmba ĩyo arenda ciana icoke nĩ ũmĩũĩ nĩ ndĩmĩũĩ nĩwe wakĩte nĩ sawa gĩthiĩ wandĩke marũa maya ũrĩa mahana akĩandĩka marũa akĩnjĩra ndĩmatware kwa mũthuri wa itũũra ngĩoya marũa na ngĩtwara ndatwara nĩguo arĩa makĩhũrĩire cibũ thimũ cibũ akĩhũrĩra thimũ ĩgĩkinya ndatwarire marũa thaa 8 ĩgĩkinya thaa 11 cibũ akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ nĩguo anjĩire akĩnjĩra andũ aku rĩ nĩ ũtwarire marũa ngĩmwĩra nĩ ndwarire akĩnjĩra moiga atĩrĩrĩ nĩ megũka ngĩmũria kaĩ moiga nĩ megũka na niĩ ndameta moigire ndĩmatũmĩre tigiti akĩnjĩra tiũgũka tũmathikĩrĩrie twathiĩ nĩguo cibũ ndokire akĩeherera cira DO arĩ e wika DO nĩguo okire kĩndũ thaa 5 aoka nĩguo ndonire nĩ thimũ aramahũrĩra harĩa nja nĩguo okire akĩnjĩra ingĩra akĩnjĩra andũ acio rĩ moiga ũtharia nyũmba rĩ ũgwĩka atĩa ngĩmwĩra ndingĩtharia nyũmba tondũ wa mbere nyũmba ĩyo rĩ ndingĩmĩtharia ngwĩtharia nyũmba ya ciana nĩkĩ na nĩho hetwo handũ ha gwaka akĩnjĩra aca arĩa rĩrĩa maingĩrire rĩ matikĩhakanire tene o kũrĩa mahakanĩire koguo niĩ tuoka DO akĩaria rĩ aragie mwena warĩa no ndaragie mwena wake mwena wakwa cira ũkĩhana nĩ weka atĩa rĩu ithuĩ rĩu tũikaraga atĩa ithuĩ rĩu tũikaraga ũguo rĩu thaa ici mwĩkũ rĩu thaa ici tũkomborete o kũu mũkomborete o kũu tũkomborete o kũu rĩu thaa ici hotete gũkomboraga single room tondũ rĩu ciana ici ingĩ nona no iragĩthoma no maragĩbatara kũrĩa na wĩra nĩ gĩbarũa na rĩngĩ nĩ ũkuona ũmũthĩ rũciũ wage mũthuri nĩ kũhurũka ahurũkire mũthuri nĩ arahurũkire mweri wa ĩtatũ last year rĩu ngũrie coke harĩa tuma na ũnjĩtĩkĩrie tu ũnjĩtĩkĩrie na ndirĩ na ũru na niĩ ingĩkũhoera wega we na ciana ciaku rĩu onawe rĩu nĩ ũkoragwo wĩ victim nĩ ũndũ ũĩ ũcio nĩ ũndũ njũĩ andũ maugaga atĩa na kũu itũũra andũ ndũĩ ta rĩu ona ta rĩu moigaga nĩ niĩ ndoragire mũthuri ta rĩu ona mathiko-inĩ mau ndaregire gwĩtwo atĩ tondũ nĩ niĩ ndĩramũragire ndwetirwo aca ndietirwo mathiko-inĩ ndietirwo mathiko ndietirwo ciana nĩcio ciathire matiaciĩtire no nderire ciana thiĩi mũgathike baba wanyu ĩto ndiĩgĩtiga ũyũ ũngĩ nyũmba koguo ndamerire thiĩi nake ũyũ e cukuru na arathikwo kũu itũũra arathikwo itũũra na ndwĩtwo aca ndietirwo andũ ao meho andũ ao meho aciari ake aciari matirĩ ho aciari matirĩ ho rĩu gwatuĩkire nĩwe wamũraga gwatuĩkire nĩ niĩ ndamũragire gũtirĩ handũ mokaga we mangiuga atĩ we nĩ agakũraga aca o moigaga nĩ niĩ ndamũragire moigaga nĩwe wamũrehire mũrimũ kana moigaga nĩ niĩ ndamũragire nĩwe ũramũragire rĩu ndikĩũĩ ndakĩmũragire twĩ nake kũ ona twĩ nake kũ tondũ tũtiagĩikaranagia ndagĩka ĩyo na mũrimũ ũyũ waumire ha mũrimũ ũyũ niĩ ngĩũgĩa rĩ baba wa Edward kũrĩa ndahikĩte kũu nderirwo nyume nĩ aciari rĩ ũcio nĩwe warĩ mũrwaru nĩkuo ndaũrutire no rĩu ndokire kũmenya rĩti ngĩtenda na ngagĩa mwana ndiamenyete tene ta ũrĩa ndamenyete hĩndĩ ya ciana ici ingĩ
Wĩiguaga atĩa rĩrĩa wĩ wiki rĩrĩa mũndũ aikaraga handũ e wiki rĩu akanjia gwĩciria maũndũ ma mũtũrĩre? Rĩu niĩ rĩrĩa ngirĩte ũguo ndĩ wika rĩ, nĩ ndĩyũragia ngoria Mwathani, kaĩ thĩna ũyũ karĩ nginya rĩ? Wĩna ciana, nĩwe cirorete igũrũ, ndũrĩ atĩa, nĩ magwetereire, mũndũ endaga benjũ, tũrendaga benjũ, tũrenda mbairũ, tũrenda nguo, nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ mothe na ciana nĩ 5. Nĩ tũrabatara kĩna, nĩ twĩtirio, na ta rĩu thaa ici kwĩna CBC, koguo ciana ikĩinũka hwaĩ-inĩ cirainũka igĩbataraga. Mokaga o hwaĩ-inĩ gwĩtia? O hwaĩ-inĩ gwĩtia, na ndũrĩ nginya gĩa kũrĩa. Ona rĩngĩ mũgũgĩikara ũguo mũkaina rwĩmbo mũgakoma. Oi Ngai. Mwagĩte mũkaina rwĩmbo mũgakoma. Kana wĩna kamũtu nuthu, wĩkĩrire maĩ maingĩ, na nĩ ũramenya maĩ marĩa nĩ maingĩ. Makaikara hau riko-inĩ makanjia kũina, Ngai teithia ngima yũme. Nĩgetha ingĩhe, we wĩkĩrire ũguo nĩgetha ingĩhe ĩmaigane. Ũkona ona kaba marĩe, na matirĩe mahũne, we wĩikare ũguo. No nĩwona nĩ ũrahũthĩra ndawa? Nĩ ũrahũthĩra ndawa, na wĩna mwana ũngĩ ũrahũthĩra ndawa. Na no nginya mũrĩe. Nĩkĩ wĩkaga we? Niĩ ndutaga ciĩbarũa. Cia kĩ? Cia kũhũrĩra andũ nguo kana kũrĩma mũgũnda. Nyũmba mũrĩhaga mbia cigana? Tũrĩhaga 3,000. 3,000? Mũthiaga kanitha kũ? Tũthiaga kanitha o kũu. Mũthomaga kũ? Kanitha wĩtagwo atĩa? Grace Glory. Okay. No ciana ici ingĩ nĩ njega? Aya angĩ nĩ ega. Ona gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna. Othe treatment yao yarĩ njega. Rĩrĩa mwĩna Edward inyuerĩ ũguo mũgĩthiĩ na bara kana mwĩ nyũmba mwaranagĩria atĩa? Mwĩranaga atĩa? Nĩ twaragia ũhoro wa ũrĩa mũtũrĩre ũgũtwagĩrĩra, na ngamũiguithia ngamwĩra gũtiga ndawa tikuo solution. Reke kaba ũnyue ndawa o twetereire Ngai, ihinda rĩa Ngai rĩkinye, na maũndũ no megũkwagĩrĩra. Onake nĩ atigire thukuru tondũ rĩu nĩ ndonire ndingĩhota kũmũrĩhĩra, rĩu aikaraga ũguo. Nĩ tũrekĩte mathabu, wanjĩraga per semester nĩ 17,000 na tũrona nĩ semester 8, na tweka mathabu tuonire nĩ 100,000 rĩa 36, ĩtiguo? Na Edward nĩ ũgũthoma, don't worry. Rĩu rĩ, nyina wa Edward rĩu apart from wĩra wa kũhũra nguo, kũrĩma nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũngĩruta? Ona ingĩigĩrwo handũ ka greengrocer no ndute, ona ingĩigĩrwo handũ kamũkawa no ngũrugĩra andũ. Nĩ ndaiguire Edward akiuga nĩ endagia greengrocer. Na by the way ciĩ mbia mũno. Ĩndĩ akũrĩhe mũrata wakwa nĩ grocery ta icio ta 5. Bata nĩ grocery njega. Ĩtiguo? Nona Ngai agĩkũhe ngiri ta 20, ũgĩkũ grocery kĩa ngiri 20. Na mũkũrũ akorwo na gĩake hau. Inyuĩ mwakiumĩra. Ĩtiguo? Maũndũ mangĩ nĩ makoragwo na kĩriga, na ndawa citikĩrĩ thĩna nĩ mũgĩraga? Ndawa citirĩ thĩna nĩ tũgĩraga. Na gũtirĩ mũndũ ũriganagĩrwo nĩ mathaa macio? Aca gũtirĩ. Ona ũtarĩte no ũnyuaga. Gwĩta ũmũthĩ ndĩma mũtenda kuo ũmũthĩ tũkiuma mũciĩ ũndũ wa mbere tũgĩũka ithuĩ tũtiuma na bĩa, tũthiĩ twacarĩrĩria na gũtiuma gĩa kũrĩa, koguo tũnyuire ndawa ũũ. Tondũ rĩu hwa irio cirarĩ kuo rĩ, na citinigana atĩ makue gũkuire tũrĩa tũnini, nĩtwo tũkuire irio ciangĩma mathi mahoge. So njuge that ona nĩ ndaugĩte that our life nĩ ĩrĩa ya, na ndũngĩthi kũheana iba irio atĩ ciana cikuetwo matienda kũmwarĩria na mũkũmagwatia HIV. So mũkona is better mũikare ũguo mũrĩ. Mũtinarĩa rũcinĩ, mũtinanyua cai, no ndawa nĩ mũnyuire. Rĩu rĩngĩ mũndũ agĩũka ũguo nĩ hahotagĩra kuo mũndũ ũcio ũngĩ weakness. Rĩu niĩ ngĩũka ndikwendaga kwĩra my mom, nĩ harĩa ũroka ũkĩigua thiũrũra ũkĩigua mũtwe ũgĩgũtura, no ndwenda kũmwĩra tondũ ndarĩ na wĩki. So ũkona reke tũikare ũguo. Na kuma kwanyu nginya gũkũ mũkũrĩhaga mbeca cigana? Mũhũthĩrire mbeca cigana? Tũtũmĩrire 450. 450? Na rĩu mwĩna tigiti wa gũcoka? Citingĩ tũkinya nginya gwitũ, rĩu tũgũbanga ithiĩ tũigĩre handũ hetagwo Ndumberi, Ndumberi tũthiĩ magũrũ.
Na kuma Ndũmberi gũthiĩ nginya hau hangĩ nĩ mbia cigana? Na nĩ handũ haigana atĩa? Handũ harĩa tũkũrĩha igana. Hĩ. Mũthi magũrũ mũrĩ ahũtu. Okay. Matikĩna thĩna, mũtigũthi magũrũ. Tiguo? Mũtigũthi magũrũ tondũ Ngai witũ ena hinya. Nyina wa Edward. Gũkũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Na Ngai akũhe ũmĩrĩru tondũ wĩna ngoro nene mũno. Na ngwĩre kaũndũ kamwe na ũndeithie. Mũtikorwo mũrĩ arwaru. Aca. Mũtikorwo mũrĩ arwaru. Rĩu arwaru mekũ? Me thibitarĩ. Inyuĩ mũrakĩhota gũthiĩ magũrũ handũ hau hothe. Angĩkorwo ndũrĩ ũrarĩa kĩndũ na nĩ ũnyuĩte ndawa ciĩna hinya na rĩu wĩ haha rĩ, ũrakũnjĩra wĩ mũrwaru kwĩ? Andũ arĩa arwaru me thibitarĩ na angĩ marateng'erio gũkũ barabara na ambulance ikĩrĩraga. Ta imagine we wĩna mamu wanyu haha. Niĩ ndirĩ na mami. We wĩna mamu wanyu mũromanĩrĩria nake. Gũtiramakania situation ĩrĩa ĩho. Tatĩ ũyũ nĩ mamu ũyũ nĩ mamu wanyu. Ndakũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikana mamu wanyu nĩ onire. Gũkũ thĩ kwaraga riũa. Mũndũ ũrĩa ũgĩkwenda na wendo wa ma no mamu wanyu. Baba wa mũndũ ti mũru. No baba wa mũndũ nĩ njokarĩ. Niĩ ndakũrĩirwo mĩrango na ndirica. Angĩrwo kũu ndikonekane. Na ti itherũ ndikoneka. No mami oragia baba witũ nĩkĩ ũroria mwana. Na nĩ hĩtĩtie. Nona mũciari wa mũtumia akũgucagia na mũciĩ. Nona mũtumia ũyũ gathuri ĩno nĩ thahabu. Ndegũtũra gũkũ thĩ ĩno mĩaka 200. Aca. Akinya mĩaka yake 80-90 aumire. Athiĩ agũtigĩre. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya ciugo ici. Ndĩrakwĩra. Nona mũtumia ũyũ ndirĩ ũndũ ũgũkwĩra. Na andũ arĩa mathakaga na aciari ao, andũ nĩ matigaga itherũ na mũciari wa mũndũ. Mũciari wa mũndũ nowe. Mũtumia waku ndarĩ ũndũ augĩte. Nĩ waigua we? Mũthuri waku ndarĩ ũndũ augĩte. Kama hujaweza kukaa na wazazi wako, hata familia wako huwezi jenga. Ũgwaka mũciĩ waku atĩa? Angĩkorwo ndũraiguana na nyũkwa, angĩkorwo ndũraiguana na thoguo. Andũ nĩ maiguane na aciari ao nĩgetha marathimwo nĩ aciari ao. Mũtumia ũyũ rĩ kageragia mũno kũmũria mami ũhana atĩa, wĩ sawa? Mami tũrũgarũge. Ndĩrenda tũthiĩ walking rĩu mami. Wanyita? Mami ndĩrenda hinga hau nĩ ndĩrahoithio coke ũhoithie. Wathikĩrĩria? Ciana kwĩrwo ciĩragwo cihoe. Ciana cianyu ndũgaciũrage cihoe. Cibundithie kũhoyaga. Wanyita? Kũhoya gũtirĩ iju, gũtirĩ mũndũ ũtahoyaga. Nginya mũgũrũki, nginya mũragani, nginya mũmaraya, nginya mũici. Wathikĩrĩria? Mabundithie kũhoyaga Ngai. Na nilikwambia utaenda mbali brother. Ũgũthiĩ kũnene we. Rĩu niĩ nĩ njũĩ ũguo ndĩrauga. Ngai atakĩrĩhaga wega na ũru. We nĩkĩ wekĩte nĩgetha ũkorwo na HIV? Ulikuwa umefanya nini? Mũtumia ũyũ nĩkĩ ekĩte nĩgetha agwatio? Githĩ to mũciakaga? Tũngiuga atĩa wa Edward? Nĩguo. We nawe rĩu rĩ gũtirĩ mũrimũ ta ũcio. Gũtirĩ. Inyuĩ nyuaga ndawa o ũrĩa mũgatua nĩ irio. No ta ũrĩa kũnyuagwo mara moja na iria ingĩ. Mũtigacoke kuuga na tũnua twanyu ũguo rĩu. Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ. Ruo maandĩko ma Ngai maugaga. Haujagojeka Edward, uko sawa? We wĩ sawa? Wathikĩrĩria? Ikara kĩnjoka kĩ mwanaume. Bata nĩ ũmenye ũhoro wa Ngai wega. Kula zoezi vizuri. Big chapa bag. Fanya boxing kama wanaume wale wengine. Na ndũramĩhũra ũkarũa na kũu nja. Aca ona ithuĩ nĩ tũcihũraga na tũtirĩ na thĩna. Nĩ wathikĩrĩria? Kuwa mwanaume kamili, kuwa gentleman. Kaingĩ ũtukũ mami nĩkĩ thaa 9 tũtiũkire tũhoe. Mami ũrenda atĩa? Wathikĩrĩria wathi kabarũa hĩndĩ na kacigo ndĩrarĩ maharĩa. Kamũira gathirĩte rĩ tũtiri tũkagũthagũthe. Ihenya ihenya nĩ ũthire thoko wagĩra tũnyamũ twaku.
Ngathikiriria fikira zikue undu kuri tutikagane tutuike andu wega na marana mukandirikana muthenya umwe ciana ici nĩ Ngai wakuheire na nikio Ngai aguturitie muoyo we kire kiratuma ngananie uguo inyuĩ mutakĩrĩ arwaru tanyonie mũndũ mũrwaru haha atire twagũkiugire niĩ ndĩ mũrwaru nĩ nda ĩno kũneneha ndĩ na maguta maingĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ mũrimũ haha hatirĩ mũndũ mũrwaru ndĩrenda ũnjorotere mũndũ mũrwaru we ũnjĩre ĩhĩ wewe kũringana na ũrĩa ndĩrakuona rĩ wĩ mũrwaru mũtirĩ arwaru na twaregana na mũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania mahĩndĩ na nyama na ũigo wacio ciombirwo nĩ Ngai na Ngai nĩwe mwene mwĩrĩ niĩ ngũmũhoera wega na ndĩmũhoere thayũ na kwambania na ndagĩka ĩno maũndũ nĩ megũcenjia nĩ ũkũgĩa na wĩra ũngĩ mwega wĩra mwerũ andũ aya nĩ matũsapũtaga mũno na njĩra nene nĩ ngwenda mũtige namba cianyu cia thimũ haha inyuĩ mwaikĩrio kĩndũ ĩkai kaũndũ nĩwathikĩrĩria wahũrĩrwo thimũ aria na mũndũ wega wahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ wĩ situation-inĩ ta ĩyo mwĩre we ũkatwaranĩrie wona ũka mwĩre ndũkoragwo wĩ mũrwaru korwo wĩ mũrwaru ũngĩrĩkũ wondi kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nyuaga ndawa nĩwathikĩrĩria tondũ ona ndawa icio rĩ gĩtoo Ngai ũrakĩhota gũtũma ũcinyue tondũ nĩ kũrĩ andũ manyuaga magathũkĩrwo nĩcio kana tiguo so nĩ ngwenda mũgĩe na thayũ mũgĩe na wĩkindĩru mũcoke wona mwagĩa na wĩkindĩru ũhorero ũyũ wa ma nĩ mũkwĩhokerwo maũndũ maingĩ mũno na mĩhuko ĩno yaku rĩ na ya mũkũrũ rĩ ndĩngĩthũra mbia mbeca nĩ cikumurĩra ta mbura niĩ ndinauga atĩ kĩ ndauga mbeca nĩ ikumurĩra ta kĩ tondũ Ngai nĩ ekũmũhe mawĩra Ngai arathimaga wĩra ma moko ma mũndũ na no twende kwaria on behalf ya andũ arĩa mangĩkorwo mena mũrigo ta ũrĩa endwandie naguo kana nyina wa endwandie naguo nĩ tũhũranĩre ithimo na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũbange mũthenya mũke na gĩkundi gĩaku mũke haha twarĩrie andũ nĩgetha tũmere ũguo twĩke operation ya atĩ gũtirĩ mũndũ mũrwaru nĩ ndawa tũnyuaga o ta ũrĩa tũrĩaga no ta ũrĩa tũnyuaga ndawa nĩ ũndũ wa marĩria kana kũrĩo nĩ mũtwe no tũtigacoke gũkiri na rũrĩmĩ tondũ shaitani rĩ endaga etue nĩ ahotana nĩwathikĩrĩria ahandire bendera na akĩreka kũhana ũguo na ithuĩ twanjia kwambararia bendera ĩyo handũ ha tũmĩcurĩrie you see sisi wagonjwa wetu nĩwathikĩrĩria tũtigũcoka kuga ũguo ithuĩ no ndawa tũrĩgĩraga tũkanyua twarĩkia kũrĩa tũkanyua Ngai nĩ ekũheana irio na njĩra nene mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku na ciana ciaku inyuĩ wona mwaheo irio mũririkanagie arĩa matarĩ na irio citigaitangwo irio wona ciarĩ Ngai aheana irio andũ matigaitange irio itikararage atĩ rũciinĩ mũgaita aca nĩ kũrĩ andũ me mũtugo ũcio ti ũgathiaga mũkawaru tondũ nĩ wagĩire indo ũrarĩa ũkahũna ũgatigaga ngima hau kana irio hau Ngai nĩ onaga wathikĩrĩria rĩu ciugo ciaku cia mũico wa Edward ũngiuga atĩa niĩ ciugo ciakwa cia mũico rĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩndeithia athomithĩrio nokorwo no mwana ũmwe tũcoke tũkinyũkithio ikinya rĩa gũkinyĩra nyũmba itũ nĩgetha ciana ici citige gũkorwo ciĩ squeezed tondũ rĩu tũgĩikara nyũmba ĩmwe na Edward na mwanake ũcio ũngĩ rĩ na ndĩna kairĩtu ke 8 rĩ na nĩ single rĩ mbica ĩyo niĩ ndionaga ĩ njega tondũ ta rĩu onake angĩcererwo nĩ mũgeni ndangĩona ha kũmũiga koguo ndaceragĩrwo na ndaceraga na mũndũ tondũ rĩu ona ũrĩa ũngĩgĩũka egũka aingĩre kũ hatirĩ na ha kũingĩra ingĩenda tũcokio harĩa he haitũ na tũteithio narĩ thomithĩrio mwana ũmwe kana ona igĩrĩ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima ciugo ciaku cia mũico Gathuri ciakwa cia mũico nĩ kwĩra andũ othe ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ mũndũ agĩkũmĩrĩria niĩ nĩ ngwenda gũcokeria andũ othe ngatho na njokerie platform ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka
na ngai ura iguru ngatho ndakuhe mweke uyu na ingenda kuga nie guti wira ndegete mundu ungihe wira na thomithie to ni ngona kioneki yakwa ya kurugama gavana kio ndigatiga koguo ni mundu ungindeithia nginya ni kioneki giakwa na tuko twi stable in our family tutigo twika kionereria gia thina thino itura ritu no ngene muno na ngai ni akumurathima wambere hindi ngindakuririe wamukire ugavana na njira ya roho wa ngai na mwiri na roho already we governor o hindi ria wanjitie kugavana maundu no wanyita mamuikarire waku muturire waku mucii wanyu kwanyu wi cukuru ugiuka riu gucagurwo officially nduri undu ugakorwo ugikuitira hinya njoke ha he maitu atiriri hatiri na thina hangigia mundu guthomithiria mwana kana ciana itho no tutiri na thina na tutiri na icio no ni ona ndikwenda mambe maguthomithirie mwana ni mambe mamenye uria tukuona wira murutage tondu wira wonekana ciana no ciguthoma wona wira wonekana ona no ko mutigucoka hau he hanyu ngai egukuhe handu ugure wake no anyita tondu ihoya riakwa ni riu you see undu ungi korwo mutumia uyu ndari hore to assume riu ndari na tiguo gukiri ungikara gako ungikira na gwaku ungire na gwaku riu ni ngwenda tweke atiriri tutikwenda kumenya uria guguthie na tutikwenda kumenya guguthie atia riu haha ni tondu wa tha cia ngai winyu mutigwikaraga cingu kau ringi we mwe na muru wa nyukwa nona hau muri mukuya kanyumba kau kangi nyoranyita mweka nyumba kau kangi muri ha mbeca cigana kare ha ngiri 3 ni hari gathi kidogo ka 25 riu ri tondu andu ni njuri mekumuhe mbia ni kuri mundu ugutumira ngiri icio 3 ni ngiri 3 ni ngiri 3 rent na deposit thiu kombore kanyumba hau nigetha ona mathi agienaga freedom kidogo mena tuiritu twake you see nao mathi matigirwo nyumba ino wathikiriria ni kuri mundu ugutumira mbeca cia kuriha rent iyo muikaraga wanyita ni honekaga andu kaigwo ni Edward kanyumba ndarugamirira mieri 6 na ngiri icio 10 uthi wanjie kawira wathikiriria thiwoete kanyumba na wige kawira ni mukumenya uria muri ugi muikara thiri ni mukumenya uria mukuhiurania kirathimo kiu ngai egutuma kigie thini wa nyumba yanyu namba yaku ya thimu ni 07 0707 63 47 37 07 0707 63 47 37 iyo ni namba ya Edward ugenda kurugama na Edward na njira o yothe horo koni kumukomborera kanyumba ta kau kumwitira wira handu mwitire muhurire na mbeo Edward ni arathoma semester mo ni 17 ungenda kumurihira imwe tu ona ni acoka cukuru imwe tu athi uguo tu ni athiage maguru ahutagire parapara tate ni aratho ni urajiri ureka civil engineering weje hida ligana the kuma watiga cukuru ni mwaka umwe tutikareke mwaka ungi uthi na mbere please tafadhali tuteithanie na Edward ira tukuhota ungienda kumuteithia na njira o yothe 50 shillings 100 10 shillings muikirie na ni ndukanjikirie aca ikiria Edward kana muikirie mamu wao she is safe tondu one nyina na mwana na ni maumiranitie ngoro namba yaku ya thimu ni ri kunyina wa Edward 0702 0702 446 478 0702 446 478 iyo niyo nyina namba ya nyina wa Edward ngai witu amutongorie ngai witu amuhe thayu ngai witu amurathime na gwike maundu mega we na twana twaku ona tene twathomaga uhoro wa atumia aria marathimagwo na twana twao we uri umwe wa atumia acio na reke inde mwire munaenda mbali ni ndithicaga mbugu na ndiri mutungatiri ndiri munabii no ni njure ngai ekaga na hatiri mundu murwaru twitikaniri uguo reke turiganirwo ru ni kwaragia maundu mau
no ndagatunyuage o toria turiaga irio na o toria tunyuaga mara moja wathikiriria no gutire mundu murwa gutire mundu murwaru tondu Ngai niagutuma muheo indo haha cihuthire na njira ĩrĩa yagĩrĩire we nawe mutumia ũyũ no ukorwo hihi wina wĩra ũngĩmuhe kana onake no ende no uhote kumuigira kamukawa ta kau kana grocery teo namba yake ĩ hau no umuhurire thimu utari onaki mwanĩrie no mumirie kana mukahoyaga hamwe nake namba yake ĩ hau Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega karĩnji ĩyo mwĩnayo mũgĩthiĩ na mbere na mugerie muno gukinyira nginya andu aria matari ithuĩ twĩ nacio nikio twĩ haha twĩna ũgima wa mwĩrĩ wĩna nguo wĩna thimũ ya tachi urauga wĩna thĩna ũrĩkũ we namba ya mĩtambo ya nikio kĩigaga nĩ 0723023684 0723023684 na Ngai witũ amũrathime.